ukurugamirira ageni agiti yothe kanitha-ini kanitha-ini uguo ati uyu ni ukurugamirira kanitha yothe kanitha ngima mundu ucio no itheru mundu ucio no itheru riu kwenda mugeni witu wa gitio riu ino ni microphone haha ageni agiti matiaragia muno na Sara riu no kindu keguithie kitagwo ng'ania maritwa makwa ucio gathirira o hau tugathie hau handi ni mwageithika twageithika muno kitu kiao yes ndemusirio gutikaria muno gutithagia karuko jumia esiri muratako cio na utugo murakiguire ni ma ugo ndiko kuhana na nyowe ogo ii esire my sister amutu ni aheaga mathina make yes ndi muheaga ndegaspirira esimoro na kiogo yes na kumete haraihu na koti ari muno neguo sa ni ucio ndamogeragia muno tondramaka muno ona thekia wa andu kwaria mĩario mĩingĩ mũno na kũnja nĩ twagoca Ngai tondũ nĩ kwagira na maipie nĩ kũhĩtũkia ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngai atũgũka okaga o rĩmwe hua ya na kajuke mweno wakwa mukira ari guka mweno uri ungi ndio basi ndiko tumetwa kanitha makamutine esino mushirika watu na Rev Imana Moriogo wa Bishop KJ no ndaga na charity na munafiri tugitwerekia akwira jikari uko charity leo hamwe na mapasta maya na ashirika letu na Reverend kanitha wa Kamutini ni twamuhe ngiri 70 haya murahodia pesa sitoko wapi makofi ni gudu to jitu msiba na ngiri mwe na twani makiwa demo seire no turokia da he sikiri 20 chede cia haho komo ici ciothe nĩ ngiri 90 na hena ndora igiri hena ndora cia ngiri ya haya kuri makofi to kuraira ni mahũrĩirwo wega na nĩ tondũ wa mbica Dada Sara ngwenda Chiarĩndĩ na Roda moke haha nĩ tondũ wa kũhũrwo mbica ya mbeca ici cia kanitha na nĩ tondũ kanitha nĩ mũigua kanitha wa Kamũtĩ-inĩ warũgama na eci na ngiri 70,000 nake Dada Sara we mwenye tondũ mũrata wa eci amũhe ngiri 20 koguo ici nĩ ngiri 90 na itawano nĩ ũndũ wa ndora ĩno andũ acio tiega ecino aige kanitha atĩ na mũtungatĩri atĩ tondũ atĩ tondũ rĩu Reverend we ndanoka atĩ hena thĩna na atungatĩri ake othe nĩ mokire Pastor Kamau e haha Pastor Kiari e haha Pastor Paul e haha mũndũ ũcio aitumwende nĩ kanitha na nĩ tondũ wa ũkuhĩrĩria haha ũguo nĩgetha rĩu tũgũcihutia oro ũguo nĩ ũndũ wa ũguo ihutia ũguo nĩgetha kuoneke atĩ Dada Sara nĩ akinyirie rĩu kuma hau mwathi kanitha-inĩ rĩu ngwĩciria nĩ ũkwambia gwĩciria kaũndũ kangĩ tondũ ĩko nĩyo mbia ũgakinyia rĩ ĩtiga nĩ abatiĩ gwĩciria kaũndũ kangĩ kanitha-inĩ andũ kũriganĩirwo hena mũndũ twetereire mũno mũgeni Mama County ũguo anytime no oke na ikia riboti angĩikia nĩ ngũka no oka no tũkũmwamũkĩra asante na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ Ndama wa Mobile Spares nake nĩ atũma ciringi ngiri 30 cia thimũ-inĩ ĩno ya eci ũrĩ Ndama rũgĩrĩ wega yes kana kaũndũ kangĩ wanĩrĩ wahagi tuoneka nĩ tũgũtĩrĩria arinjekere kũratuĩkire Dada Sara no aikare kwa eci wiki ng'ima me gĩtanda kĩmwe no Dada Sara nĩkaiguaga magerio nĩkaiguaga tũmagerio kidogo no rĩu karirikana eci nũ agakĩra Wangwarĩ ahorere arabu rĩu ningĩ kĩrĩa kĩrangũithirie nĩ atĩ rĩu Dada Sara aroraga tata eci Dada Sara gacoka gakĩerora kena kamũbuto kahana kamwana rĩu gakona kambe kananenehe harĩa kagĩra kĩga kĩnene rĩ
kiuga kinene ndwanyita kiuga etiguo haya na gitio giki tondu he mutungatiri wa njira ndiraikara muno anyandikirwo haha na DJ Diamond wiharirie tugo reke njite mutungatiri kiongo njite matha wa mau njite chairman wa kuria Nyandarua County njoke njite wa ngari ukai haha ndona nikonete Joy wa Masaria handu kuonete gwa kingiro guo no ndiramenya hari karite na Kinyanya ningumuonete handu ukai tu tondu ndira tuine Kinyanya na ndira riu kuma haru taidi tugomba kumixirwo haha ndigetha tukorwo twachangamuka wega koguo na gitio giki wa ngari ukai na chairman witu wa aini kule Nyandarua ihenya uhoro cukuru imwega Joy ya thiku na Joy ni ukiragithania thaa ici haya na Kinyanya oka haya namba ni 0725839200 ndigetha tuikire ndukuina riu ndigetha uhoro cukuru imwega mutugatiri kiongo haha ukirithia andu ngaitari kiomwe tondu ndui haya ndakwiri andu gakingura no nginya ukagithagia andu amen Bwana sifiwe amen jekai uwe ndo kai raki muno mwathani amurathime atungatiri aitu ngai witu amweka wega mutungatiri Kamau mutungatiri Kiari mutungatiri Vao mwathani witu amurathime na mweka wega tuma kuria memoria ni hindi twarekereria na koguo Yesu murata wakwa muno ngai twakurathime na gwike wega na tondu maundu mothe moka ni maitu mothe tugeana uria mahana atiunduki ndina ngiri ithatu yes ndacoka ndimuongere ngiri igiri cikaci amen orocio kowe awakiria amen eswali ndo hayo ngiri ithano ndo hayo ngiri ithano ni mutungatiri kiongo na mweri 26 wetano tuna igongona inene muno ria mutungatiri kiongo kuria kanitha-ini kuria Ngegu bingia mburi murimo uria ungi ria harambe inene muno na ndo mutungatiri ni mwirutiri na ndari undu arieka ati tugithi kumunyitirira mugetikira tuthi tumunyitirire na nitugoka nitwakwacua nitwoka kunyitana na hena ciringi 5,000 muhuriirwo hiru wega haya mathawa mau nake mathawa mau ni ahena ciringi 2,000 muhuriirwo hiru wega ukamundu wa gutwarithio ta hurumbaru Jadi tungatiria kwa ni aya riu ri Kinyanya ni woka ni tondu aici na tondu ni ukuithania thaa ici ungiukina ukaithaniria sawa tondu ni ngutigite muno muriega okay na niĩ nĩ nyendete tata witũ na nĩ tũmũtĩĩte mũno na nĩkĩo tũigua na kũrĩa guothe tuma na nĩ nyendete my sister harĩa na mũtacoka gũkamorĩrwo tata thurarĩte na nĩ ngũkĩte na andũ akwa mũtumia wakwa na andũ akwa wĩra ngũkĩte nao ukai na mutikwaria na ndirari thenya ria nginya Joy ukai ugumwana kwa hoiti kai ndĩrenda hoya unjĩtĩkĩrie rute ngiri 150 ukai andũ akaigua thati mega ati Kinyanya kuheci wa wiri 150 aya anĩra ici ngamwĩra kĩrĩa sawa ngarikire gatukia sawa wetegia andu aria aku ukai wangareria yana ngiri nĩ njega ngai akurathime amina ni bali ukiregetha tuinone aini tutigateange mathaa please ukai aboreha ukanoreha gesi kama bakane aboreha gesi yaku na reke ndimwire aini tongoro gwĩcia wĩtirie ingĩ orera aini nĩ mwega ũtungata ikwaragia ma
mutikanei hapa na hapa ujaza na ni tuko gaita kuhita na ni baba waje tuko kiu MC tole bagyo negeti kugo dukane tigire kutakanya mukala wina ko kadi Yes. kali batano kane ngiri heana ko kenete solution no kaheana nyingi bona sasa sinde ngiri igana ukai monyo baibje Shilingi na magana matano kuma we kinyanya. ya wato ko kwetete todo mwako ngiro kade utakaigana ya pete ekyo Ndio tukatangaza huko. ukai to ikimahana Unamenya leo kusia matirenda gukawe haha. kandi sigi Uko bibo soke haria. Nigetha riu moke. Kai mutange mutonora agikinya umuke. Haya. Atiri na bara ndio masalienda asitangazo alio hau na no wega tuti na bara esi. Ndogiconoka. No guconoka tondu matinokira. Ini ndio sia mutumia. cia wipe na wewe na keja mtonya tomati ega tira maundu maingi muno gukuri. Haya leo ndio na giteo giki na ndo nenda kwa namba ni 0725839200 0725839200 ninapenda gutuma ona no gwika challenge ya mwika igana tondu ndwaigua kinyanya uri iga ndore ipagio ndigiti noguo kuri. Haya wapi makofi ya Karaja MC kutoka Kameme TV ino likia. Haya mutule Karaja ruhirulega mama wangu leo Ndio ndio litagarira mwega muno rutuma tutigakome tukimurorera mena mundu gwitwa umugirio na tonduma mama muri gwetererwo tathikiriria mawaru ino tu ma please areho ya tu mama wa murio atubitikiritwa kuhagi uguo oro sino harego du mama ai karibu sana tukana kana wiro leo litaga na gari na bela ukurathima mwathani agocwo mwathani ageithio guo tuni tondu wa mwathani amen. Ndoka ndimucerere ndikimona maundu maingi toguo tugatiri mariga kumana maundu maingi muno Mateso wa wiri ni murata wakwa na nijue ndingi ni moyo uguo na wambere gukwira congratulations na maundu maria Ngai akwigire ndarera kunengera no gukunengera no ne gugutwara kuria bangite gugutwara andu ingi ni moyi wira uria turutite tugatiri mwiritu uyu tugitungana nake ona ndoe gwikara makeup ona amenyaga irio neteo ona kono njege kumuhe kindu muthenya umuthi ni ndutite wira kana ndutite wira na gutigirira ati ni amenya kwaria ndamubanga mwiritu ndamumenyiria toy kwaria ngimubanga kwaria gitigire ni amenyekana gukunja gicoka ngimwambatiria ngimutora platform nene ya Kameme ndio amenyekete thi yothe ni tondu wa ritwa ria mwathani uguo niguo twitaga ithui no ngirora andũ arĩa meroragĩra YouTube itũ mũndũ okaga atarĩ kĩndũ tũgatigĩrĩra nĩ arĩkia kĩndũ na nĩkĩo tũbangaga ũguo na icigũre congratulations na nĩ moĩ ni ndatwa kũheana indo ciothe ta rĩu ngũmwĩkĩrĩra mbeca iria ciothe ciĩ thimũ-inĩ yakwa ciothe ona ũtigĩa kũnyenderia kĩndũ kĩngĩ mbeca iria ciothe ciĩ thimũ yakwa ngũmũnengera eĩkĩrĩre ciothe nĩ ndigũ itarĩ weathia akonjorithie na atuke kĩndũ kĩngĩ koguo congratulations Ngai akũrathime andi muna ndi mwendete muno na ndi mwiraga angikaga muthuri ni ngamuhikia ni ndi mwiraga no kama kumwe opportunity ya gwetha although dada Sara ni arathukirie you can imagine dada Sara komethio ngona mundu wage gwika undu although asigaga ati nditukwenda guthuthuria uhoro ucio but andu ingi muno ni muki comedy don't take it serious nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega so congratulations na ndio ni ngwendete Thank you. I know ni nguthi na mbere na gugusupport haria hothe ungihota na kuria guothe ungienda guthie no YouTube itu ni tukona capacity Ngai ni aturathimite ni atuhete indo ni atuhete opportunity ya gwika uguo ona yai kondo kwenda guka tugutue kindu tuthaithitio ni Ngai uka
nigetha ritwa ria mwathani tuike ria kugocwo. Unfortunately sindiranyitithĩria mũgeni wa gĩtĩo no nĩ ngũmũhe indo iria ciothe ekwenda nigetha tũmwĩke ũguo nigetha atuĩke wa gũthiĩ kũndũ kũmwe kũnene mũno. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, nĩ ngũmwĩkĩrĩra mbeca ciothe na gũtirĩ kĩndũ ngũtigia thimũ-inĩ yakwa, ngũmwĩkĩrĩra ciothe nĩ ũndũ wa mwathani. Thank you so much Tony, you are doing a good job. Thank you. Na no gũthiĩ kũnene tondũ wa mwathani. Asante. Thank you. Nĩ ũrĩ mũndũ? Aya, thank you. Ukwendaga ũnjĩthe tata ũrĩa ũngĩ wa mũrĩo na mũngĩmũkora no ya andũ eci wakĩrĩrwo rĩu no ũkĩneo indo ciothe iria Karanja nacio, koguo no wĩtie nginya ngari, no wĩtie nginya indo ciothe. Sawa, ndĩna tũgũrĩre Karanja rũhĩ nyita ĩka rũhĩ rwaku ũguo, reke ndĩmwĩre andũ a Ngai ĩka ũguo. Mũndũ wa Ngai nĩatũma nginya uma na stress ithire. Kwanja roho wa mũthuri ũyũ ũtindaga gũkũ agĩtũthekio wa rehab, mundu akweta rwa rwa gikuo muico nginya muico iko weke mahoro guo iko withia ringi marume chwa haya ndugu ile chamani nake haragirie wenda matha wa mauguka haha roicie haha DJ wape utuhe nyimbo ciganona nigetha kuma hau guo kũngĩkorwo gũtarĩ andũ angĩ mekwamba gũkorwo mekĩte atwambe tũ launch tũrige na maũndũ macio mangĩ, na nĩ ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũkĩrĩ